Mocarĩ-inĩ ya thirikari ya kaunti ya Murang'a nĩ kuo andũ a nyũmba na arata Jack Onyango Ochieng marokire kũgeria gũkũrana kana mwĩrĩ ũcio nĩ wake. Matongoretio nĩ mũrũ wa nyina Cliff Ochieng na mwarĩ wa nyina Donna Ochieng maugĩte nĩ marĩkĩtie kũrora mwĩrĩ ũcio na ndarĩ na maũthĩ mahana Jack. We have confirmed that na tumeangalia hata mara kadhaa, the body is still fresh, hatuwezi confuse that body is Jack. So tunaomba tu serikali, like the authorities concerned, watusaidie tupate mwili ya Jack. So the news that we got yesterday kwamba amepatikana, it is not true. Mwĩrĩ ũyũ ũronirwo rũĩ-inĩ rwa Mathioya ndaraca-inĩ ya Gĩtugĩ mũthenya wa ira nĩ andũ arĩa menjaga mũthanga rũĩ-inĩ rũu, ũrengetwo moko merĩ na ũraikĩtio ikonia na ũkohwo na mĩkanda. Gũkĩrĩ ũguo rĩu marenda maabitha borithi mamateithĩrĩrie kuona mwana wao arĩ muoyo kana arĩ mũkuũ, gũkũ magĩtarĩria ũrĩa makoretwo makĩmũcaria. Hii mambo sasa venye tunaona inaendelea, there is nothing we can do. Hakuna kenye tunaweza fanya kama familia, hatuna chochote ile tunaweza tafuta nayo hawa. Sisi tunatembea tu muchari, tunaenda police station, lakini hakuna kitu tumeshapata. Sasa tunaomba tu through the media mtusaidie ili tupate mwili wa Jack, whether dead or alive. Hiyo tu ndio kitu naweza sema. Nayo famĩlĩ ya Elijah Obuong ũrĩa wonekire rũĩ-inĩ rwa Mũkũnga yũragĩtwo na njĩra o ta ĩno nĩ mekinyĩtie mocarĩ-inĩ o ĩno gũkũ mwĩrĩ wake ũgĩkwo thuthuria wa mĩĩrĩ gũkũrana kĩrĩa gĩacũngĩrĩirie gĩkuũ gĩake. Ngĩribotera Inooro TV kuma mocarĩ-inĩ ya thirikari ya kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.